Arafu mastori manera kuhetimo wendete. Nuyu menyaga mundu ena ngai yaku iro wendete kuigua. Mundu agacera gwaku arafu akaja ukuhe story cia nyamu. Na we ginya ndui nyamu na ndo amikorire. Atireke gwira wa mangi. Nuona dinosaur. Kugweterwo ti uguo. Na we ndwendete ma story macio. Ona we kwaja we wendera kuigua maundu ma beauty. Riu okire ati dinosaur ri. Gutuika atiriri. Ndegwa mundu akura gutuikaga no mana. Gutuikaga ati dinosaur yaikarire miaka 700 na dinosaur itiga kuoga ina miaka 120. Na hiyo ndio wale ndio mundu kwa maitho ni mekuhingika. Arafu arora thaa ni thaa 5 na koma 4. Thaa 5 kaigwa akwira atiriri. Mukira ni iro kaigwa akwira atiriri. Nayo elephant ri gutuikaga niyo igoro ere nene fiu. Na gutuikaga kiria giraffe kuringana na andu aria mathuthura ukaruta mewa ati Gina mase tukona rucio tutanona nari ni kuri snake. When you are in his presence, God speaks to your heart. Within gayarithini wa gukoroho gwake kwi hamwe nawe ni aragiria Ngai ni athoire ndathie kwa demuone no ndimumanyithie mateta makwa na ndimuonie ihoto ciakwa. Ogwo korwo ni ndiramenya kuria ariri no guthie ngithie ndemuone ndimumenyithie mateta na ndemwire ni ndi ihoto. Owe nowe bari na Ngai na owe nowe wa muingatire thiini wake. Andu aingi ruo ruingi maragerera muturire-ini ni tondu oene no meingatire Ngai uria waturaga thiini wao. Ndungitonyia Ngai maundu-ini matari mega wicirie ati ni guikara thiini wako. Wari mutumia muhoi muno, wari muini muno ukihimbiria njambanio. Ngai akiona ndiguikara hari uyu. O muthenya Ngai ndakaigwo kihunjia. O muthenya Ngai ndakaigwo kiaria ciake no ciene. Atiru muonaga George ati anyina wa masi. Ati kaya George hau maikaraga na mutumia wake kwaja meikarithagia haria mbere matinde uki wao kirwa ati niguo mwega. Nikio atangimera njwiri kihara gia tirukia gia kinyori. Praise the name of the Lord. Yani ginya thaa ici wikaire kanitha-ini na no uraigwa gucambania. Tuikarite kanitha-ini na niwirite uria murigainie thaine uria ikana atia. Bwana Yesu atukuzwe. Thaine uria riu ahana atia. Mimi menaga present worship kwaja kamwana kainithagia kigoco gagika kuguru na gagiko jigua gukua na urio guku. Ti umuthi rona bishop atia ni acokera thuti no urio guku wona wagatiba atia ni wagatiba kwaja die ndanga akinengero microphone atongoria kigoco tona ategwa tura speaker seat no urio guku Ngai ndangeikara. God cannot inhabit in a person who is doing things that are contrary to him. Ngai ndangeikara wi guku na thaa ici ritho riaku ritiri Ngai-ini urarora ni muhiki uriku mugeni mukiumira ibada umurutire form kumurutira form akainuka ruci enyenyetio uru muno tondu nake netikirire kuiga Ngai netikirire kuiga Ngai ungigoka nyumba-ini ya Ngai with a different agenda he cannot be or his presence live in you. Korwo wi nyumba-ini ya Ngai with a different agenda umenye Ngai ona kwi mundu ugite ni nguthi JCM nyonaga imachari mathakai nyone kana nguono akengwire ni ukuono no no guorenda ni ukuono no nawe mucamo wa wega wa Ngai ndukauma oi. Praise the name of the Lord.
Ayubu areriria koiga atiri korwo ndamenya haria ari nie niho ingithi no uririkane Ayubu uyu no we wathitangitwo ni Saitani ni uri ari mwega no kurakara gwake na guteta Ngai agika atia tori ucio ngi niki kiheragia Ngai thiini waku. Bwana Yesu atukuzwe. Wikarite guku tha ici na wina message ya muthuri wene kwani utokei church na to message twa ngoma hau ciana uratigira u tha ici kinya kwi mundu wethete muiritu ni njethire muiritu ugire tumurihe 1000 no kero it's okay nguri wene na waumire gwaku ati ni wanyita muthuri waku na muhiki nawe wauma nja ukioni wene kuraga guothe. Praise the name of the Lord. Na wiguku in the presence of the Lord, in the presence of the Lord. Na ndio shoro makoro matune ma WhatsApp na ginyokero we hore selfie udumire hii bizo tatumike Ngai ndangĩtĩkĩria gũkorwo ho gwake gũtukane na waganu. God inhabits in a straight man. Ngai aikaraga handu mundu emwerekereru. Ngai aikaraga thĩinĩ wa andũ menyihagia ona rĩrĩa mamuhĩtĩirie no ti andũ mekaga mehia ma gũtũrĩka. Ona Yesu atukuzwe. Mehia magoto ona no kwangire mandikanaire na meguku no komwe muicore na ndikira mundu wi muicoire tariki ona andu maguku matiumaga thimu-ini ginya ngehunjia na ti Bible mahumburitie na watu aguthia kwe nao makahinya kabato ni ka mwena nigetha ndukone marachati na Guka wa ngita andu guku mathukire maragagia ginya Guka ona Guka ni aheo ga shopping ha Guka kabanio nake sasa boy guku bado machata aginya na Guka wa ngita sasa niugerire mutu iko mbere ya Ngai me I didn't go to think the funeral because hey you are no gukoroho kwa Ngai gutwaranaga nawe haha. Praise the name of the Lord. Ngai ndangĩikara handu he waganu kendiki ibukuria muico. Praise the name of the Lord. Yani wikarite uguo urarora gatuthu uguo Ngai kaga oh my God Ngai tarora nderu ciake oh my God o wone tu nuonu ha Jaki wetu Jaki tetagia gukorwo ho kwa Ngai nigetha uri athie gabagara agacoka kwi mundu muona nderu iya gakua Ngai ti Ngai mwi evangelist Ngai mamurore Ngai ni evangelist ko jere itagiririo maguta Ngai ndaigwire aitirio maguta gugunyiriri ikinyigiro uguo ngigwa that is the man na nwene ndotherie ngoro na meciria Ngai ndangĩikara nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ ndwĩra Jesu ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na daimono wi guku ukeirwo ni muturire na ni waregire guka aha mbere tukuohore to ni rwathi kwa muganga no gacoka uguo tari nguo pero ingia kinyume o kaige uguo no gatiga njogo ya hoiti maundu makiuma na niwe wegiriire presence ya Ngai ikihera thiini wa o mundu ni ethuthurie na arore Ngai aumaga thiini wakwa niki ucoke orore ukona atiriri maundu mathiagira wega niki riria twina ngwataniro njega na Ngai no riria ndamuiga thi guthukaga niki ni tondu mandiko ni matwira riria ngaiga Ngai thi ehere guoko-ini gwakwa kwa urio no ngenyenyeka ibuku ria muico ngwandikite hau Thaburi 23 mũhari wa 4
Psalm 23 verse 4. Listen. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ndumanu mũno. Ona kũngĩtuĩka tondũ nĩ gũkinyaga hĩndĩ ĩyo. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ndumanu. Ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Niĩ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Nĩ gũkorwo arĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio itũmaga makũke. Mũndũ ũthiaga na Ngai kabura fears nothing. Nĩkĩo wonaga andũ amwe gũkũ magĩka maũndũ kona tarĩ kũgũrũka. No nĩ kũmaka mataramaka. Ũkaigua mũndũ agĩkwĩra maũndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ, hau. Ũkaigua mũndũ gũkaĩkwĩra biacara arenda kwanjia kũruta, ona ũkarigwo atĩ uyu uri atĩ biacara ĩyo no ũrĩa aruta teyo. Mũndũ ũcio nĩ kũmenya aramenya ona ngĩhungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Ndarĩ ũgwati angĩtigĩra, because the presence of God is together with them. Atĩ thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio itũmaga niĩ makũke. Praise the name of the Lord. Mũiguithanie na Ngai tondũ mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ rĩ, to nginya we ũgere. Nĩ kũrĩ andũ matonyagio mũkuru ũcio. Andũ magaikara thĩ magabanga, ũyũ nake tũkũmũgereria mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ũyũ. Andũ makarigwo atĩrĩrĩ, Ngai tũramũtonyirie thĩna-inĩ ũcio wothe na ndarahĩnja. Tũramũtonyirie thĩna-inĩ ũcio wothe na ndanacenjia. Nĩ tondũ we ona ũgĩthiĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndũrĩ ũgwati wĩtigagĩra, nĩ tondũ arĩ hamwe nawe. May we all desire to be in the presence of God, because the presence of God means that God is present. Praise the name of the Lord. Wakeri nĩgetha ndĩkie. What maintains the presence of God in our lives? Nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo ho kwa Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ? Number one, submission. We have to be submissive before the Lord. No nginya tũtuĩke andũ menyihagĩria Ngai, ona tũkĩmenyaga ũrĩa gũikaire tũgatuĩka andũ menyihagĩria Ngai. Number two, a prayerful believer. Tuĩka mũhoi. In prayer, there is abundance of the presence of God. Nĩ tondũ mahoya-inĩ hau nĩho gĩikaro kĩa Ngai. Ũngĩenda gũtwarana na Ngai na wende gũkorwo ho gwake gũtũranagie nawe, tuĩka mũhoi. Ndũkananogio nĩ ihoya, no kenage mũno rĩrĩa ũrerwo ũhoro wa mahoya. So many believers don't love praying. Matiendete kũhoya. Bwana Yesu atukuzwe. Hĩndĩ ciothe Jesu angĩendire gũconnect na ithe athiaga kũhoya. Prayer. Bwana Yesu atukuzwe. Prayer. And finally, commitment. Commitment. Praise the name of the Lord. Kwĩhotha na kwĩrutĩra maũndũ-inĩ make. Nĩkĩ kĩingataga gũkorwo ho kwa Ngai thĩinĩ witũ? Number one, sin. Wĩhia nĩ wĩingataga Ngai thĩinĩ witũ. Hĩndĩ yothe werika kana warika mehia-inĩ, umenye the presence is no longer in you. Praise the name of the Lord. Ũndũ wa kerĩ wĩingataga Ngai thĩinĩ witũ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Idol worship. Tondũ andũ nĩ methondekeire mĩhianano, mamĩkumagio ũtukũ na mũthenya, makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa gũkorwo ho gwake nĩkuo kũrehaga ũgarũrũku. Idol worship.
thiku icio andu marakumia mundu akahana muhianano wao. Wonage mundu ne kanitha atuire bishop wao nwe Ngai, etigirite bishop gukira Ngai, ati ni ndahetwo koguo nginya nyuraina ma riu ndona nginya gukinyite handu andu marathambia rami muhunjia wao agiuka na kwara micuka ati muhunjia wao ndakarange giko ni warite cuka waku akiroho ngoro-ini yaku. Ndonire angi nao makwiriria bishop wao ati maraina mo agoka mahutitie mitwe cio rimu guku ndinge we ti mundu age Ngai yanyu my papa tarikio murona athuri anyu magitumena urathi kungathiriria mbere ya muthuri waku nginya agecira ni undu turi nawe ati reke ngwire ithe wa mburu. Oh my papa Beni kai kwaja he undu bishop witu athekaga we ithe wa mburu ona ndungiona ndonyita ciake we yakiina kwaja he undu ainaga ugu kai ithe wa mburu nginya guthae muthuri waku ati reke ngwire no one like my bishop. We hiyo tabia ifanya nini ikome. We are not God. We are servants of God. What is the work of a servant? It is to serve. Mugatukumia ginya wega wa Ngai ukehera thiini wanyu. Ukorage mundu ginya gabisa gakwa ahuririo riri wao. Tininye ndagwikaraga ngionaga my papa kai muthuri waku ukira rucini ni aratungana nani uracia no ke guku ati na kuiga kalenda citu cia kanitha ngororete mwitoro ati koma ithe wa mburu, our bishop is watching over us. Hiyo maneno ikome. Bwana Yesu atukuzwe. It is only the presence of God that is to be exalted and worshipped. Always worship God so that you can encounter with His presence. Bwana Yesu atukuzwe. With His presence. Agiguko rira moigwa netoroka kwanyu niguo muthambagia nyumba na muthurie kundu ngithambia. Rira moigwa toroka kwanyu niguo witaga muthuri, wonaga muthuri ta Adonai etitwo ni mutumia wake. Oka tengeria jogo ere ai tuthinjire bishop, wonaga Adonai kuu na nda na nginya Adonai gatumbe ndari akathia gatumbe ke wika muthuri waku nduru wa muguthira no ate tondu bishop ni oka ni Adonai urira mena kihigi ake matengerie nguku uthinjire korwo muthuri waku ndari aitumbe ona ni gwaku ndoka he githeri kiria umuheaga. Praise the name of the Lord. Nigetha nginya athuri mende kanitha muthuri ugetereire bishop wa wathinjirwo nguku igithinjwo ikirugwo na ikigwo hau ugikinya muthuri ri bishop agikirwo maguru meri githuri na mugongo na kaigangio, muthuri agikirwo gathagu na gakingo kuma haha na kaguru kale akaranga gathi agieterera hindi ya mahoya ekinye riria maina miriogu agicenjania cia bishop igioka mwena wake na ciake igithi mwena wa bishop. Riria maugire ameni mamutumia yake no ria gwathi ekire muthuri u kihe bishop kaguru kamwe ona ni noguo igika. Ndio tuondoe mambo haya ya kuabudu mwanadamu, kwa sababu tunaabudu mwanadamu, neema ya Mungu inafanya nini? Inapotea. Ndio nili akimara gaibia bishop wa wate amugeithio weka tini thitima ya imako ndutigi orimu ukuingata wega wa Ngai thiini waku na gukoroho gwake kwage. Bwana Yesu atukuzwe. Sema idol worshiping
Eo nĩ ingataga wega waki, wega wa Ngai, nĩ ingataga wega wa Ngai. Praise the name of the Lord. Dauga number 1, sin. Number 2, idol worship. Number 3, non-believing. Kwaga kumwitikia. Mwathani arogocwo. Ngai ndangĩikara handũ ataretikio. If you want his presence to abide in you, believe. Have faith in him. Believe in him. Praise the name of the Lord. What does the presence of God come with? Gukoroho kwa Ngai ri kurehaga ki? Number 1, spiritual encounter. Uhoro-ini waku wa kiroho